nyende kwira andu atiriri gweterera Ngai ni kuri kiguni na gweterera Ngai ni kwega na ungieterera Ngai ndungiurira. Thank you. Thini wa ibuku ria Psalms 40 ni Psalms 40 na ndimiendete muno. Psalms ni thaburi ati Daudi oigaga atiriri ati ndetereire Jehova ongiririirie nake akigua kiriro giakwa na arikia kuigua kiriro giakwa ri akinjigirira ihiga iguru na agikira kanua gakwa rwimbo rweru. Kuonania ungieterera Ngai ri kwi hindi ukoragwo ndungihota gweterera tondu reke ngwire gweterera ni kiugo gweterera no ungirwo umike na giko ndungihota gwika na hau gatagati-ini ri ni ukoragwo ona no uhote no urume Ngai ni tondu ni wikariirio muno na ni uranemo ni nginya ni gweterera no ungigia na gweterera na weterere Ngai maundu maku ni mekwagira. Koguo ni ingimatiga na kiugo kumera atiriri meterere Ngai na matigathanganie no na mona ka Ngai aikarire muno ri matikoime hau na matigathie kwiyethera Ngai ciao na matigathie kwiyethera anja ciao na kuu meterere Ngai ni tondu he Ngai ni hakoragwo na umithio. Ucio ni Daudi woigire uguo. Arafu marikia gweterera Ngai egwikira uira mweru thiini wa kanua kao amaigirire ihiga iguru na amaigirira ihiga iguru ri ati andu othe ni mekuona ati nima aya ni metereire Ngai na tondu ungieterera Ngai gutire hindi ungiconoka ri andu othe ni mekuona. Undu umwe ungenagia he Ngai ni atiriri ungimweterera muno ri gutire hindi angikate guconora na gutire hindi angikwira atiriri ati ni wanjetereire muno ati ndiguka Ngai ndiri hindi angikwira uguo. Asa Ngai witu ndahana uguo kuringana na uria njui Ngai ri Ngai witu ndahana uguo. Koguo ri muthikiriria witu wa mawiko eterera Ngai no mweterere na warikia kumweterera umweterere ringi tondu no eguka etererai Ngai. Thini ndoigire uguo ni mandiko maroiga thini wa thaburi 40 na ni Daudi woigire uguo. Kiu nikio kiugo kiria ingimatiga nakio tweterere Ngai na twarikia kumweterera tumweterere ringi tumweterere ringi. Thank you. Na no eguka. Okay. Twakuhoya ndio tuheaga twacania